Fuma TV nĩ kĩrathimo. Ngakwamukira na ngagucokeria ngatho ni ngatho nyingi muno mwiroreri wa Fuma TV ni kunyitanira na ithui guku gwa Fuma TV ni ingikurehera mohoro ma thaa imwe njitagwo Wanjiku Wanjung'e na nguririkanie mwiroreri ati ungikorwo ukienda kwaraniria na ithui no ututumire ndumiriri nguhi kugerera namba itu niyo 21061 wanjiririe na kiugo Fuma 2161 wanjiririe na kiugo Fuma kana ulike page itu mwena wa Facebook kuria twitaga Fuma TV ni kirathimo ulike na ucomment na nigukorwo ngiguthomera ndumiriri iria ugukorwo unyandikiire ngithie kurikia mohoro na tukianjiriria ni ati Minister wa Githomo niwe Professor George Mangoha muthenya wa umuthi ni egucerete thukuru-ini wa Mwiki uria uri mwena wa Githurai. Professor George Mangoha eguthiete kurora mikarire ya arutwo oriri makoretwo magithie kwihaririria gukorwo magika igeranio cia kibururi na oiga ati nionire ati ni mahotete gukorwo meharirie na njira iria yagirire. Mwandiki witu wa mohoro niwe Njoki wa Wanyoike niwe gutuharirie ripoti ino makiria. Those two classrooms, the desks, the 140 desks we shall provide for them. That's like a quick fix, eh? But going further, I've charged Mheshimiwa to use your syndicate so that we can move on that issue of land very quickly, so that we can look for money. Dr. Bello Kipsang will tell me how we can look for money. But I always believe that government has money. If we need money for something that is as good as this, His Excellency the President, I think, takes education of these children extremely seriously, and therefore money will be made available. Once money is available, this school will be expanded. We shall give children a playing ground, and so on and so forth. In terms of the examination class, I wanted to tell the examination classes countrywide that, in my considered opinion, they are doing very well. And they do not have to, absolutely, they do not have to work under tension, because the examination is only 1 month away. In fact, the primary school one will start on the 19th of next month. And the children should be at peace. The children should be at peace because the government is aware that they were out of school for 9 months. The government is also aware that they have come back to school now. I think they had, the first time was about 10, 11 weeks. This other time will be about 10 weeks. And so the exam will take place, but there is no need to be anxious. You can ignore completely the opinion of some of the newspapers who think that ni ngatho mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ metha-inĩ citũ cia mohoro gũkũ gwa Fuma TV na tũgĩthiĩ na mbere ni ati maobithaa a NAT ni moritie mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta aingĩrĩre thĩinĩ wa njũkanĩrĩro ciao na kĩama kĩa TSC. Mwandiki witu wa mohoro niwe Wanjiru Waituge niwe gũtuharĩrie riboti ino makiria. Union officials from post-primary who are registered by the registrar of trade unions as officials of the union were subjected to agency fee which was sent to Kuppet. We even don't understand how Kuppet is happy to have the union officials registered by the registrar of trade union releasing agency fee to them. This is impunity of the highest order by the commission, and we ask the CEO of the Teacher Service Commission to calm down and sort out these issues. It is long overdue. Killing NAT is not an issue you can go home happy and celebrating that you have gone down to history that you killed NAT. We have even gone to ask our president that time immemorial from history, in 1961, it is NAT officials got their house allowance, teachers got their increment. When Kibaki came in, he called the teachers and said he was going to reduce
the staggered implementation process of their increment to 2. And indeed, teachers voted for him. And as he came in, he implemented the same. Teachers were very happy. This time around, we have had squabbles with the employer. And we are crying to the president because the court orders have not been obeyed. We have asked the president kindly. Na kuria kungi ni ati bishofu akuma kaunti-ini ya Naikuru ni moritie ateti aria marakorwo makihura siasa mahure siasa ciao na njira ya thayu. O ni riri turorete gukorwo tugithurana mwaka uyu ungi ukite mwaka wa 2022. Mwandiki witu wa mohoro niwe Njoki wa Wanyoike niwe gutuharirie ripoti ino makiria. Wana shida hata kidogo. Wakenya ni watu wazuri na wanapenda amani. Watu ambao wanatupatia mbegu mbaya ya kututawanya ni wenye siasa. Na tunawaomba nyinyi wenye siasa, mkiona watu wengi kama hapa, hamuoni watu. Munaona kura. Watu si kura. Watu ni binadamu. Kura haina uhai. Kitaka kuheshimiwa na tukuchague tena, hata wewe jiheshimu. Na serikali iwe na mkono iko na nguvu na si mrefu peke yake. Wakipata watu wa aina hiyo ni kutagaza wanataka wawe kamiti. Mtu akishikwa akiorganisha watu, msiseme ni mtu yenyu, huyu anakuwa ni mtu ya shetani. Nĩ ngatho mwiroreri wa Fuma TV nĩ kunyitanĩra na ithuĩ gũkũ metha-inĩ citũ tũgĩkũrehera mohoro ma thaa ĩmwe. Na ngũririkanie o rĩngĩ atĩ ũngĩkorwo ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ gũkũ gwa Fuma TV no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba itũ wanjĩrĩirie na kiugo Fuma nĩyo 21061 wanjĩrĩirie na kiugo Fuma 2161 kana ũlike page itũ mwena wa Facebook kũrĩa twĩtaga Fuma TV nĩ kĩrathimo ũlike na ũcomment na nĩ gũkorwo ngĩgũthomera ndũmĩrĩri yaku githie kurikia mohoro. Na kuria kungi ni ati umuthi niguo kuma na kirugurio gia kurutu cia KDF guku bururi-ini kiria kiuma na kurutu 4,400 a miaka kuma 18 nginya miaka 26 kuma kaunti-ini ciothe 47. Mwandiki witu wa mohoro niwe Njoki wa Wanyoike niwe gutuharirie ripoti ino makiria. The Kenya Defence Forces. Should anyone give a bribe with the aim of securing a place during this recruitment exercise, they will have themselves to blame. Our wish is to conduct an open, free, and fair recruitment exercise. Corruption malpractices related to the KDF recruitment exercise over the last 1 year indicate that 106 cases were reported in the previous exercise held between 27th November and 13th December 2019. Of these, 101 cases involved civilians and the remaining 5 involved service personnel. The 101 cases that involved civilians were arraigned in court, and those involving service personnel proven to have participated in malpractices were dealt with. Nĩ ngatho mwiroreri wa Fuma TV nĩ kunyitanĩra na ithuĩ gũkũ metha-inĩ citũ cia mohoro. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe ndagĩtarĩ William Samoei Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcemanĩtie na arũmĩrĩri ake a kĩama gĩa Tanga Tanga ofici-inĩ yake mwena wa Karen. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wanjiru Waituge nĩwe gũtũgathagathiire riboti ĩno na njĩra ya mwanya. Elitist political class or leaders that want to sustain both power and privilege in terms of resources for their own good. So we are saying, and we are telling the people of Kenya, that you go to the polls in the event we go to a referendum, and you make a choice based on your own decisions as a nation. So we are telling our competitors and those who are pushing the BBI agenda
that if it is in the interest of the people of Kenya, in your opinion, why do you want to use intimidation? Why do you want to blackmail people? Why do you want to use force? Why do you want to detain people? Why do you want to bribe the MCS? Why do you want to use state organs? And I really want to finally urge the third arm of government, the judiciary. We are watching you as legislators, as the people of Kenya. You are the defender of the citizens when they become victims of the... Nĩ ngatho mwĩroreri wa Fuma TV nĩ kũnyitana na ithuĩ gũkũ metha-inĩ citũ cia mohoro. Na ngũririkanie o rĩngĩ atĩ ũngĩkorwo ũkĩenda kwaranĩria na ithuĩ gũkũ gwa Fuma TV no ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba itũ nĩyo 21061 wanjĩrĩirie na kiugo Fuma, kana ũlike page itũ mwena wa Facebook kũrĩa twĩtaga Fuma TV nĩ kĩrathimo, ũlike na ũcomment na nĩ gũkorwo ngĩgũthomera ndũmĩrĩri yaku kikinya kũrĩkia mohoro. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ arĩmi a macani a Kanyenya-inĩ mwena wa Kangema nĩ moigĩte atĩ matigwĩtĩkĩra rũhonge rwa KTDA gũthiĩ na mbere na kũhingĩrĩria gĩkinyanĩro kĩa mawatho merũ o ta ũrĩa magathĩkĩtwo ma ũrĩmi wa macani. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wanjiru Waituge nĩwe gũtũharĩria riboti ĩno makĩria. January nĩ twetagĩrĩra gũkorwo na ithurano cia factory cigĩkwo mweri wa gatatũ mweri 15. Kuma hĩndĩ ĩyo January nĩ twetagĩrĩra gũkorwo tũthondekeirwo nyamũ ĩrĩa ĩretwo stabilization fund na T-board. Ithurano cia factory cigĩkwo mweri wa gatatũ mweri 15. Kuma hĩndĩ ĩyo January nĩ twetagĩrĩra gũkorwo tũthondekeirwo nyamũ ĩrĩa ĩretwo stabilization fund na T-board na maũndũ nginya ma auction nĩguo njĩra ĩno ya kwendia macani na hitho na bei ya hwaĩ-inĩ. Atĩ njaji arĩ kũrĩa Embu akĩeheria watho wa Munya section ĩngĩ 15. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Peter Mwathi ũrĩa arĩ we mũmbunge wa Ndeia constituency mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcerete thukuru wa mũthingi wa Gatũra kũrĩa egũthiĩte kũrugũria tabarĩra na cia wabici na ĩrĩa ĩrakagwo thutha wa ihinda, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro oigĩte atĩ tabarĩra ingĩ ciambĩrĩirie no mũhaka atigĩrĩre nĩ ciarĩka. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wangũi wa Mwangi nĩwe gũcerete mwena ũcio wa thukuru ũcio wa mũthingi wa Gatũra na atũharĩria riboti ĩno. Reke njuge gũtirĩ mwaka tũtarutaga wĩra wa CDF project cia CDF na ciarĩkia gũthondekwo nĩ njukaga ngĩhingũraga. Ũmũthĩ nyanjĩrĩirie na kũheana basarĩ milioni 1.5 cia twana tũrĩa tũrarĩ very needy. Ndoima hau ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Gesha Primary School kuma na renovation ya irathi 8 twatiga twa launch na twacineana nĩgetha ithomerwo. Ndoima hau twathiĩ St Paul's Primary School na kuma irathi 6 twatiga twahingũra na nĩ irathomerwo. Tuoka rĩu haha ĩno nĩ administration block na administration block nĩ ya kũhũthia kana gũtũma wĩra ũrutĩke wega ya mwarimũ ũrĩa mũnene na deputy na hena staff room ĩrĩa marĩhũthagĩra to matirakĩrĩ gĩthũngũcũ. Twĩna rwa mbũri, twĩna rwa cumarĩ, twĩna makutano nĩ ndĩku na tũrekĩrire Kinyarami, hena ĩngĩ ĩtagwo Tutu. Icio already ciĩ mũbango-inĩ na ngwĩciria wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere na ndiendaga gũtinda ngĩthumbũrana na contractor. Wona ndamũnengera nĩ arute wĩra na nĩ arĩka njũke hingũre. Barabara ya kambi ya Thigio yambĩte kũrũgama tondũ Mũcaina nĩ marahingĩte magĩthiĩ Christmas, no ũngĩthiĩ thaa ici nĩ ngwĩciria nĩ ũgũkora maũndũ kuo na tũragita twĩkuo na ngwĩciria nĩ njigananie ĩtigarĩtie o gwĩkĩrwo rami na tũragita twĩ hau nĩ kuonania nĩ ĩrekĩrwo na ũmũthĩ andũ aingĩ matinahingũra na still kĩrĩa important nĩ kũmenya atĩ no tũraheirwo harengĩ ya gũthiĩ Thigio primary na gũthiĩ St Mary secondary na ĩngĩ ya gũthiĩ borithi ĩrĩa tũrakire njerũ police station ya Boroti. Ũguo icio ciothe ci mũbango-inĩ na inyitanĩte na bara ĩyo na ngwĩciria most likely mũico wa mweri ũyũ ũkorwo ĩndĩ maĩ mostly makoragwo me ma kaunti no nĩ tũgĩteithanagia mũno na Water Services Agency tondũ nĩ kũririkana akorwo nĩ ũyũ wa gũkũ
nene marakire itangi nene muno haha thigio na maĩ mau rĩu nĩmo mara distribute na ngwĩciria ta wiki igĩrĩ thiru tũrarĩ na director general wa agency na aranjĩra distribution rĩu nĩyo ĩtigaire na toguo wiki he maĩ mangĩ moimĩte harĩa Roromo harĩa njirwo borehole 4 iria iceheanirwo nĩ president witũ Mũgathe Uhuru na maĩ mau makuma borehole icio magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mwena wa Ngũirũbi mathiĩ Rwambũri na still moke kinya Diani. Koguo hena mũbango mũnene wa maĩ na no njuge no nyende kũgweta maĩ mangĩ tũrahetwo oro rĩu ũmũthĩ nyuma Ngeca na thukuru ĩmwe icio kũhingũraga nĩ connectedwo na maĩ ma free. President araheanĩte borehole 2 gũkũ thĩinĩ wa Limuru cia free water nĩ ũndũ wa kũfight na COVID. Nĩ ngatho mwĩroreri no ta ũrĩa ngugĩte atĩ mũmbunge wa Ndia ti mũmbunge wa Ndia Peter Mwathi nĩ mũmbunge wa Limuru nĩ ndacũnga mũhera na riboti ĩyo ya Wangũi wa Mwangi nĩyo tũgũkinya nayo gaturumo mohoro maitũ ma thaa 1 no itanehera nĩ ngugĩte atĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri iria cigũkorwo citũmĩtwo nĩ ndĩrona andũ nĩ mageretie gũkorwo makĩnyandĩkĩra ngona mũndũ ũreita mtetezi Joseph Kuru wa Weru araiga tuned from Ndia Makutano nĩ ngatho mũno Kuru wa Weru thiĩ na mbere na gũtwĩrorera gũkũ gwa Fuma TV na ũrĩ mũgeni mũno no ũthiĩ na mbere na gũkorwo gĩikara mũtambo-inĩ ngona Lucy Peters araiga Kahawa West tũrakwamũkĩra loud and clear nĩ ngatho mũno Lucy Peters thiĩ na mbere na gũtwĩrorera gũkũ gwa Fuma TV ngona Joseph Kamande araiga twĩ hamwe mũno kutoka Githurai 45 nĩ ngatho mũno Joseph Kamande ona wethi na mbere na gũtwĩrorera gũkũ gwa Fuma TV ngona mũndũ ũreita Kariuki Mwijoyo aroiga mũtambo-inĩ Shiko ona we aroiga ũrĩ mũtambo-inĩ ngona Melvo kutoka Thigio aroiga nake mũtambo-inĩ nĩ ngatho acio mwandũmĩra ndũmĩrĩri cianyu ndinacikua na ũhũthũ nĩ ndoiga nĩ ngatho mũno na mũrathimwo gũkũ gwa Fuma TV tugaga nĩ kĩrathimo na we wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku nĩ kĩrathimo kũrĩ we ithuĩ nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ andũ arĩa marakorwo magĩtwĩrorera hau nĩho ngũkinya gaturumo mohoro maitũ ma thaa 1 ũkũnyitanĩra na Mwangi wa Kara cigĩkinya kwĩhanda thaa 3 agĩkũrehera maya ndakũrehera na mangĩ maingĩ niĩ njĩtagwo Wanjikũ Wanjung'e tũkanyitanĩra nawe mũthenya wa rũciũ cigĩkinya kwĩhanda thaa 1 ngĩkũrehera marĩa ngakorwo namo nĩ ngatho. Fuma TV.